Tuasifiwe. Thutha wa ndigano yao iria yambikite mbĩtĩka ya kĩũteti gatagatĩ ka President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, Negũkana tigwo nĩtũraiguithania. Gachagua aitikĩte gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kwagithia kĩene ũtongoria wa William Ruto, akĩenda gĩcigo gĩkĩ gũkaga kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, sijui nini. Leo President William Ruto ni acoketa gĩcigo-inĩ gĩkĩ hamwe na batoni yake makinyũrũria mĩario ya Gachagua na kuga president ndarabatara Gachagua kuha mũingĩ wa kĩrĩma. Ndiraiguire mũndũ akiuga atĩ niwe watũmire President William athurwo. Niwe werire andũ a kĩrĩma mathurwo. Niwe kweri werire President William andũ mathure President William Ruto we. President William andũ madecidete niwe meguthura atachagũrĩte munini wake. Andũ nĩ matuĩte ndaitwa niwe meguthura. Na koguo na agĩcagũra munini ona nĩ gũcoka twacokire rathi kidogo twacagũra munini witũ. Tondũ Raila Odinga oire matha wa Karũa na ithuĩ tukĩoya mũndũ witũ haha. Tukĩhũrwo tũgĩcoka thĩ. Ngĩongerera tũririkane ona andũ acio maugaga atĩ nĩo marĩhire president gũkũ. Ona tũgĩthiĩ gũthura running mate ona kũregwo nĩ maregetwo hĩndĩ ĩyo. Ona nĩ gũthaithana twathaithanire niĩ ndĩ ũmwe arĩa marũgamire gũkũ makiuga no Rigathĩ no Ruto. Kwoguo tũnĩ wega twari ũhoro wa matuge atĩ president harĩa etwarĩte nĩ aingĩrĩte ngoro-inĩ cia andũ. Gachagua atũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ kwĩhũra gĩthũri atĩ nĩwe ũkaruta mwerekera wa nũũ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene kia mwaka wa 2027. We niwe ugaga atĩ mahĩtia ti mahĩtia nĩ gũcokera. We ũracokera mahĩtia macio nĩkĩ? Ũkĩhĩtia 2017 ukiuga family yanyu nĩ kuga ũgĩzama. 2023 ukiuga we niwe kuga kĩrĩma na kũrĩa gĩgũthiĩ. Rĩu wĩ mahuti-inĩ. 2027 ningĩ ũrenda kuga atĩ we niwe ũkwĩra andũ a kĩrĩma. We waugire atĩ wĩna kura milioni 7 atĩ wĩigĩire. Nginya yakwa Rigathĩ wa Gachagua kwa Ngai. Nginya yakwa wĩnayo. Kwoguo mũndũ nĩ atige kuga niwe warehire president gũkũ. President yokire kũrĩ ithuĩ o toguo aroka kũrĩ ithuĩ tukamwĩra maũndũ maitũ na agatuĩka wa gũtũhingĩria. Na niĩ ndarora kahinda goteti gakinya tondũ kahinda gatigoteti. Kahinda goteti gakinya nĩ tũkaigĩrĩra maũndũ marĩa twĩkĩte metha igũrũ, acio angĩ nao maigĩrĩre marĩa mekĩte metha igũrũ. Hihi athathauria maũndũ ma kĩũteti marauga gatagatĩ ga Gachagua na William Ruto no ũraria ũhoro wa ma. Central rĩrĩa gwathurirwo Gachagua ta running mate nĩ tuonire complaints nyingĩ mũno tondũ andũ aingĩ maugaga kũheo mũndũ wonekaga wĩna stature ya ũtongoria ta Kindiki kana Ndindi Nyoro. Koguo kũhe Gachagua running mate nĩ gwathũkĩirie mbica ya Ruto mũno, no tondũ andũ no maamuĩte nĩ makĩmũheire kura. Makĩria ma ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kuga William Ruto nĩ ahotire kũiguithia aikari a gĩcigo gĩkĩ kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku na nginya mwaka ũkĩte ndarabatara Gachagua mũgarũ na ũrĩa akoretwo akĩhũra gĩthũri. Rĩrĩa Ruto arĩkirie gĩthurano gĩa 2017 marĩkia gũthurwo in the very contested election, nĩ tuonire Ruto ambĩrĩirie gũka gũkũ o rĩo na mĩaka ĩyo 5 no njuge niwe wetheire kura iria onire na agĩũka kwa point Gachagua ta running mate. Already nĩ akoretwo agĩa kura cia kĩrĩma na akarĩkia gũkorwo agĩtĩkĩrwo nĩ andũ a kĩrĩma, na nĩkĩo wonire nginya Uhuru oka na ageria kũmarĩria na ageria kumathaitha andũ acio matiamũiguire tondũ Ruto nĩ akoretwo amera atĩ gathirĩ karĩa nĩ mũkarĩha. Na koguo andũ rĩrĩa makorirwo magĩthura mũndũ ũgwĩtwo Ruto marĩhaga gathirĩ kau no ti Rigathĩ Gachagua mabuataga. Makĩria ma ũguo tũkĩenda kũmenya kana njatũkano ya Gachagua na president nĩ thingithĩtie ngumo ya president kĩrĩma-inĩ na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgathikĩrĩria ũũ. Na niĩ ndarora kahinda goteti gakinya tondũ kahinda gatigoteti. Kahinda goteti gakinya nĩ tũkaigĩrĩra maũndũ marĩa twĩkĩte metha igũrũ, acio angĩ nao maigĩrĩre marĩa mekĩte metha igũrũ, tũcindane na maendeleo tondũ andũ maugire makwenda wĩra, makwenda mĩario nyihe wĩra ũingĩ. Gũkũ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua akĩoneka gũthiĩ na mbere na kwamũkwo nĩ aruna nake President William Ruto hamwe na batoni yake nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra ngumo ya Gachagua nĩ yathiĩ thĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.